Yes, nitwacokereria ni gicunje gia keri ni Nditimurano turagethie na mbere na gugitereta kana na gugicira tukimenya haria bururi ukierekeire na maundu maria marahutia Wanjiku tugikimaria na tukamaria caro kuhatari gukihithirira na uguo no turihutia maundu maiganona maria mahutitie Wanjiku na njira nene aroria bururi uyu no wakwa ndingihota kuonjorithiria ndingihota kurima na njira iria yagireire ni tondu na mathogora maria makire kuo ma kurima indo ndingihota gukorwo ngikinyiria niki kirathie na mbere gitairwo kurwo githie na mbere ni ha mburi yatereire muriha tugukorwo tugikiaraniria maundu macio no twaraniria kana no twaraniria nginya nawe nigetha ona ukorwo ugiikia muhwa waku ecimwe tugicokereria ndiraigwa twikiria no horo ariri turathi referendum gwika atia niki turenda thiini wa referendum maundu maingi turakorwo tukiurania na Wanjiku uri uratwirorera kuri ari niwe aroria kiuria ta kiu ni atia we wikite niguo gutigirira ati ni twagithire referendum na njira iria kiagiriire na referendum thina wayo ni uriku morata wa kihumo na wakiri haha uhoro wa referendum ri we chapter 16 ya constitution na we thiini wa article 255 256 and 257 referendum ethiagwo ni undu wa maundu maya meri structure ya thirikari agiko ni muracenjia structure ya thirikari no muhaka muthie ki referendum. That is number 1. Number 2, angikorwo ni mukwenda ku review Bill of Rights. Na gutiri kindu sensitive turaria ha tuikarite haha ta the Bill of Rights. Andu amuranga ni moiga atiri tutiri na batana structure. Twina batana Bill of Rights. Rasirimari mashinani. Turoiga atia. Ithueri ni ithuĩ tunyuaga njohi ya Tusker na iria ingi thini wa Central Province. No igoti rigatwarwo North Eastern. Na fund cietagwo equalization fund. Andu acio nio the smallest in the Republic of Kenya in terms of population. No igoti riothe ria njohi rirorio na kuu. Kundu guku ri maratwarirwo ati ni athini. No nyita? Na wabe or not maratwarirwo tondu ni ki? Ni athini. Number 2, andu acio ng'ombe ciao ithiaga kinya Saudi Arabia na kuria kungi guothe na mburi itirutagwo igoti. Ucoke ukago kugui dangamira ucoke ukaru mathiora kadra na kurugongo adu tariu mashani me moike I think of the last year but one marari 8 billion ya hitoko no magoti ni 32%. Igoti ria mashani ukinengerwo mbeca cia mashani taxation ikoragwo 32 times mataxa go 32 times. Mundu witwo kihumo aya ni andu metagwo Mathai Narok kwituraga is the richest council in the Republic of Kenya. Ni tondu ni marihagwo igoti ni game. Wanyita. Andu aguku Mombasa-ri nio moigaga uria guguthii kuria poti. Thio hutie kuo wone njoho rigaga ki aigaga mbu. Wanyita. Turukana-ri riu ri marahingire barabara. Marikia kurihinga barabara ri. Maroiga atiriri tukuhe 25%. Uhuru akigeria kumethaitha makirega makiongererwo 25%. Ungithie article 62 ya constitution article 1 J and G iroiga atiriri ici ciothe resources ri ni national resources. Ithuĩ turahurwo tukerwo atiriri ati ni national no oiro Turukana ri ni national na mareka atia game reserve kuria ri ni national na mareka atia niki giatuma juge article 27 equity and equality. Ando a Central Province ni marahurwo na mugiko ni arahurwo angikorwo uria watho uratuika niguo cooperate na rokori angikorwo watho niguo ucooperate kuria Mombasa-ri na oenyewe na ithuĩ ni same resource national resources tuiga ni tukwenda kumaeweke atiri tuiga mbeca nyingi cia macani iria cia reho igoti ni ciuke kuuri akire ithuĩ turaruta igoti riu thie kuona kinya ku gutire barabara na gutire thitima kuria kumete mbeca icio ciothe tukoiga atiri discrimination. Umuthi ndirakwira ona national TV Nairobi ni marist cio skiria ciothe mademonstrate tondu gutire riu kioski Nairobi mundu ni ritwa riao mandikwo maritwa kwa juja tiko momore thika tiko morore machako siko momore
Githuma ti komamore nike kiratumire ati Nairobi ni kuo gikuo kia huriro cio ciothe kinya cio skimwe ifandetwo ni thirikari Equity Bank tutuonaga twandikitwo kinya Equity makoragwo makombeirwo mbeca tigwethoreka marakira gwethoreka na njira niguo ndiroiga atiriri ni tuthie tuge atiriri bururi undu koragwo na Equity na ni tukwenda oria mukabira areko na ithu tugekaja tugeko ni twanire tuge atiriri ora ithu turehwo maita mai maitu ora ithu ni tunengerwo igoti riria inene wahota gukorwo atia kiumu ati mundu wa Northeastern ni araheo mbeca mwisho wa mweri aheagwo mbeca nyingi 12 billion mranga ikekeo 6 billion na ina population makiria maika 10 no ati ni muthini wa nakou ni katiba yugite iyo ni equality ya muthemba uriku tinyu moke hitukiria mweshimiwa niguo nani ndiroiga ati bas ni tuthire referendum yes no ona turoiga atiriri andu aituri no guthie maetaga tanga na ni reke twarie na gutiri na issue mararega guthiururuka kwira mundu wa Central mundu wa Muranga mundu wa Embu atiriri inyuĩ ni turamuria ni mui referendum niki ona kumoria kiuria kiu nui referendum niki ati ko 255 hau mwezi wa gwetari 255 yugite ungicenjia kahinda karia president agirwo no ngorwa giathana no ginyo coke kwe muingi iyo ni eretwo referendum na ukati fenori turerwo ati reke tucoke nigetha twike referendum gutiri mundu uroria mundu wa ruthiomi wewe waku ri katiba-ini no ri ucenjio ri ni uriku ni ndiraigua no turaigua gukihunjio tukiragwo ithuĩ 2022 uhiana gutarie referendum tutikwenda kana tukwenda uguo korogocecio nikio ndaigua atiriri atongoria a ruthiomi ri ni gucunga macungire ni kuriganirwo ni wira wao kana ni gugithoma matathomete kana ni guthaya ni ura maigua press conference imwe mokirite magoka au makoiga tiga turone mweshimiwa tondu ni mwe wale maranyita baru na ndira gucinura acha mweshimiwa we mwe wale maranyita baru referendum niki kiratuma mwende gukorwo gatiba gicenjio na ni mwete initiative ya guthomithia wanji kuri gikiria mugikorwo mukienda gwera twambe tuiguithania atiriri katiba ino ya 2010 hindi iria yahitukirio na ihenya muno tona kio githurano kiari hakuhi riu no mwaka umwe turikitie naguo utigarite miaka ena no riu ungeigua andu amwe kinya ona ni a Central Province makiuga katiba ino ndingihutio no uriguo mariku kana makoragwo ku ka katiba ino ni mathoma indi ukiende nayo ha ni kabugu kanini ndigacenjio uri hahana ri kabugu kau andu ni magirwo magathome na mone andu ni metikirite no muhaka katiba ikagarurwo tondu maundu maria meho ona riu maria maranegenia andu macio nimo marenda kugarurwo taru ungirora ri magavana ni 47 tugiuga horo wa Kiambu County na constituency 12 nere ya Kakamega nayo ina 12 no wathi Western na guku ruguru kwa Duale ugukora county ina MP eri no ina governor no maraheo mbeca undu umwe riu mbeca icio cia county iraruta wira undu umwe macio nimo maundu maria turarora tukauga county na ikwenda inyihio tariu nini njugaga uguo maita maingi ginyona floor ya bunge ni ndiraiga tucokie uria ciari province no tuongerere Nairobi imwe na tuongerere Rift Valley ingi imwe cikorwo cire 10 andu ha 8 nigetha gwakoragwo na governor 10 handu ha governor 47 na gutiri undu ungithie tariu ni ndi mubunge njuja ndingithie ngore kabara karathondekwo uru kana undu wa county urathondekwo uru njarie kwiragwo we mucene waruta ucio na kou warehe guku inywe mwi national government na regiona ne indo irathondekwo uru ndungithie urie tariu hebara ndiroririe tondu kera ndirathondeka bara imwe na ni ya Juja farm ndiroria ino engi na guku iguru ihetwo mbeca cigana kwende mungi contractor hetwo wira ateritwo ni mbeca cigana
no mwishoro ndiracoka kumenya ihetwo milioni 8 no ikiritwo tutiri tuhuvu hau ugu andu ajuja farm iyo niyo katiba iria turenda tucenjie ati onokorwo ni county government na national government mena watho wa kuingirana na athiri utangitetera mwananchi ati ona MCA no uge mweshimiwa kirathi giki arakire na mbeca icio kirathi giki kihana uguo niki na nie ndathi ndona maundu ma county matarathi wega okorwo ni mbeca iria mahuthira mwaka umwe magatwira twahuthira mbeca cigana ona mwaka uyu ni macokaga gukuo uguo matingiuga ona ungithie tha ici county yanyu no ngiuka juja constituency kana constituency ciothe turarogwo maita matatu mweri kuma guku Nairobi ni aria maroka kurora mbeca cia county cia constituency irahuthirwo atia no county ri maroragwo nu ona nani kwena mbeca nyingi maroragwo nu nio meroraga ndiroririe mundu kuria juja atiriri ni haha ndina ngiri ciakwa ithatu ndendo ri ukunyita kiuria giki ndimunengere ngiri ithatu Minister wangu kwa health etagwo atia walanzi etagwo atia matioi ward administrator wangu kwa etagwo atia matioi ona ward representative wire mgotioi okorwo riu ni MCA aretwa mweshimiwa no riu ungimuria nikiengeire andu utiri tatika tumurike riu ni atia tugika ni tondu no igwa mweshimiwa no igwa kwina referendum wakira riu igwa nake ndare referendum na endra ndinaigwa tora mihura referendum ri ni damirigete from the word go gitumi constitution dari wano referendum wana yare hori ndogite ndikumiendanie atora to gicoka ngira andu atiriri referendum ndungirega tondu no muhaka emite certain legal standards igikorwo ni asainwo ni andu milioni imwe na ni yathie 24 constituency county government ri na ma approve ni mwathie ki referendum ukiendaga no tegwika atia kiria andu igire na no kio ndiroiga umuthiri number 1 wathire referendum uyate what do you know na niki wathi kugira kuo no identify the issues tondu ariri mundu witoke humo ndungeni na thina utoi mundu ambagia na kindu gitagwo problem identification nigetha unine thina ri wambagia kwambiria kwiyuria thina ni uriku ugacoka kwambiria gucaria solutions solution yokorwo ni referendum ri tugithie ki ni atongoria riku maikarite thi makandika kuma number 1 kinya number 10 nicio tuona ni problem cia ki cia bururi uyu cia ruriri na ba kagidiki mweshimiwa cia ki no igwe cia ruriri no nyita de hamwe na mweshimiwa uhoro wa functions cia county government na functions ya national government kego hehoro icio cithi wa kindu gitagwo schedule 4 part 1 and part 2 ugithie part 1 ya functions cia thirikari ri ni 35 1 2 3 35 ugithie cia county government ri ni 10 na cigana na inya wathoma functions cia thirikari ri niyo iriraga the county government no policy in fact 80% ya policy cia county government ni thirikari kagate nicio functions cia thirikari educational policy health policy agricultural policy maundu macio mothe ni maki ni ma thirikari igakira county government uri igwekata igwika no hatire thiini wa 35 functions ya kugatiriri the government the national government shall ensure wanyita kuhingia riu ri ndakwira wike tondu naguo no wahingia no hingiria atia yani thirikari ne nyume supervisory power that's the word no nyita that's the word tondu he kwenda tuthire referendum tuongerere ka function kamwe the government shall ensure wanyita it shall ensure that the government policies have been effectively and properly implemented. No, so article 6. Article 6 ire era ugane ciga na ine. Riu hena gakai gana ine na uhuru. That is what I'm saying. Riu ure egwathwo no mutagia ndisio ri. Thini wa referendum ri. Mutire governor. Riu netu atikirana. Ati referendum ni re. Ndani nikio ndiroiga atiriri. Niki gitumi. Why do you want a referendum change? Kegwere horo ama gutire head senate ekaigata governor
Arakienda gutuika ngirora rĩu article 91 ya constitution iyo yenyewe ri iroiga atiriri MCA ri ndana tekiko no how na niiga governor ni ayite nwanyita makahitukia au mururuke igacoka igatengerio ki senate yatengerio senate ri hatiri da professional uria kwari teneri nigetha igwa kanjo ni ciabunjagwo mwathitangwo ni muyite ri gwathondekagwo a special commission ya guka gwika atia gutuiria uria because these are delegation aya mahakwo manegerwo kanyamuri moigaga ni kwega ndwanyita commission ino ri mundu uria munene hau ri ni MCA governor deputy governor wa county ahathire ucio ni mundu wa kuhataga office nduranyita ndirakwira taru uria twina ngakia mburi ni mundu mugi muno niwe waturugamiriire committee ya agriculture Kenya ngima tondu bunge wengi no guo ndari na niwe watuonagia kinya thamaki no ria irio iria handagwo naki riu aracoka guthii county aracoka thii county araigio muhuko arathii gutwika deputy riu hatire nyoro riu ni ngimukora nduranyita ndirakwira anduraga muno ni mwana kwa nono ine anduraga ndurona structure ndo kegure keria kenyikiriria nyamu ino yatwarwo senate ri senate kaheo thiko mugwanja igacira ikogia ni aigata ki governor agatengera ki igothini no in between yahitukio ni senate president nake agiriwo ni guthondeka a special committee technical ndwanyita riu ndikio ndiroiga factions no factions is deputy governor ugithoma executive committee tondu maudu mothe magirwo kuhitukirwo through an executive committee heritwa atiriri the executive committee members shall report it to the governor nwanyita and the executive members shall report it to county assembly koguo ri governor aimetwo hinya ni watho deputy governor aimetwo hinya ni watho deputy munini tondu wira wake ni member wa committee iyo uhoro ucio gathirira hau mwarikia gucira ri ma minister ma githoma na mari angiri makaripoti gwe governor magacoka MCAs mamenda ri we kuja hapa uniambie ulifanya nini leo governor deputy committee ine iria ciao tuthie referendum tugia atiriri tutiri hindi tungethura deputy governor for nothing ne kwenda nake acaririo ki nwanyita leo ndireyuria atiriri what are the issues kiria tureyuria what are the issues kwena confusion minister wa water ri ndari power utiri minister etagwa Chelugui he has no powers ugithoma article what act what act article 62 ya constitution yugete mai iria mineral resources ciothe ni cia national government no administrator ni national rat commission koguo ri turoiga atia we Uhuru Muigai wa Kenyatta no appoint minister no constitution ni mwimite hinya na ngigire uhoro ni ure aratuika araigire taru uri aratinda kianira guku agitaga mwangu wa iria muici ri niwe utaramenya watho muranga ni marehete thina nyita no utaramenya akiri kimoto hena maundu maingi turaririria okay ni ndiranyita uhoro riu kiuria kinene atiriri na ndukae kurira kiuria giki na tongoria manyitane a Central Province twathie referendum ya muthemba uriku kiondo gitu kinaki haya atwarire aroigire ekwenda structure ya thirikari nigetha everybody atuike inclusive acio ni andu a prime minister na Raila aroiga atiri ndigukorwo na regional government nigetha ningiru kuge president ro agakorwo president wa kuhingura gacioro angikorwo umuthe governor ni aronekana na hinya gukira president ri ikungiyo nginake wa ure atire hate agakorwo he president tutanakiria ri atongoria thiini wa gatagati ka bururi mweshimiwa ni aroiga uri andu mebangite miene tiganite na andu makoiga kiria marenda niki kiratuma twende guthie thiini wa referendum na ngithikiriria muthenya ungi ndaigire munini wa mutongoria bururi gatiriri thii muthondeke muturehere ni waya marathondeka na riu ri ni referendum kana 2022 haya hau ni hodera ugatiri na mweshimiwa ni agweta wega na PMG
atongoria agatagati ka bururi-ri ni atia maratongoria ruriri na mheshimiwa ni agweta CC wa health-ri gũkũ Kiambu-ri nĩ oĩkaine kũrĩa dispensary ĩrĩa ĩkoragwo Juja thutha gwa gweta nĩ ndawa ndiri ndawa nĩ oĩkaine kana atĩ nĩkaga kũrĩa Thĩka kana Kiambu mũthenya ũgatuka akarĩhwo nĩ igoti rĩa Wanjikũ ũcio wĩ hau macinani ũrĩa ona ũtamũĩ na ndarĩ amuona na ndarĩ amũria kinya thĩna ũrĩa mũkunyaga kana harĩa we araigua mũhatĩke ngauga atĩrĩrĩ atongoria aya a Central-ri nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrora na gĩcicio rĩngĩ na merore wega na maĩrĩa ima matigariganĩrwo cogi ũcio maratuonia tondũ nĩ cogi mũru mũno na gĩconoko kĩnene mũno ona thĩ ũngĩrora internet-inĩ atĩ warora mohoro marĩa maramemekio news nĩ ta matũhu mũraiguĩka mũkiuga kuga atĩ Tanga 2022 na korogoco icio twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara mũtũrĩre ũyũ wa mũthenya day to day tũgakinya 2022 icio mũroka gũtũhunjĩria rĩ mũtũrĩre ũyũ wa mũndũ wa kawaida rĩ nĩ mũtheremu kana nĩ gũthiĩ ũthiĩte gũtherera kana aronekana ena matangari mũkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena riri mũnene mũno tondũ ena njũĩ nĩkĩo ũraigua PMG na mheshimiwa wa iria magĩteta na makinegena inegene riu rĩrareka gwĩkĩrwo hinya nĩkĩ no gwa gweta ũhoro wa Turukana ngauga atĩrĩrĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩra andũ a Central twĩna kĩgomano hana mũthenya ũtariĩ mũna bangai mũgoka twarĩrĩrie ũhoro wa ũtongoria wa Central utongoria wa bururi uyu wa mbere ketũrie kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ Angela Merkel uyu wa Germany ri athanĩte mĩaka igana acoketio maita maigana no gũkũ tũkarengerwo ndũngĩthiĩ tamu igĩrĩ katũtangĩcoka katiba-inĩ ũtuge atĩrĩ akorwo mũtongoria mwega rĩ nĩ twakwenda rĩ na wĩna riri mwega rĩ no ũtongoria mwega rĩ tũtigagwĩkĩrĩre term limit koguo thengia term limit ĩyo o ta ũrĩa ũngĩcoka harĩa ũrũgamei we handa hau na tutirakwenda ri tutigũikiria kura nĩ ũkũhotwo tũragĩtigĩra ũhoro wa gũthengia term limit tĩkĩ no term limit no wekĩra haha woka wa kunĩkĩra mũndũ ũngĩkorwo na ũtongoria no ndagũtongoria tondũ term limit no wamĩko maiga atuoria atongoretie maita maigana atuoria atũrĩte hau no ũkahaha kũmwĩra civil society acio matũra makayũrũka gũkũ magĩikũrũka makĩhaica gũkũ makiuga term limit tũkorwo na term limit arĩa tũkũmwĩkĩra term limit na yake ndĩrĩ term limit na rĩrĩa ũcio wĩ hau wa mbere akiuga ũguo reke twĩcoke na twĩũrie turorete let us sit down no Wanjikũ nĩ aroiga atĩrĩrĩ mũrigo ũyũ okay ona tũkĩroraga maũndũ macio mothe rĩ ũhoro wĩgiĩ okay ũndũ wa mbere nĩ atĩ kũrĩ andũ matarĩ maretĩkia nginya atongoria acio nginya acio rauga gatagatĩ ka bũrũri atĩ twĩna referendum nĩ kwaga gũkorwo kwĩna ũgwati andũ magakĩhobanĩrio ũguo nĩ referendum matebangĩte magacoka gũkaya thutha-inĩ makiugaga narĩ korwo nĩ twa reke ndĩkĩrĩrie hau njuge atĩrĩrĩ tiho hau twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩbanga ithuĩ na tũririkane no ririkane wega mwĩroreri gũthekio ti kwendwo na mheshimiwa ni agweta no wagweta wauga ati Raila magithii kugeithania na Uhuru hena ũrĩa ũratheki ũrĩa ũngĩ na hirĩre kemindo na hau thutha njugire he ũmwe ũrahe ni we wagweta tũrĩkia nĩgetha reke ndĩkie hau reke twarĩrĩrie ndeto tũkoragwo tũkĩmenya tũrathiĩ metha igũrũ kwarĩrĩria kĩondo gitũ nĩkĩo gĩkĩ wacũthĩrĩria hau tũrenda term limit ĩthengio wacũthĩrĩria hau tũrenda atĩ MCA manyihe na ma MP manyihe na ũguo mheshimiwa Igweta agweta tũthengie ici 47 county gũtirĩ hĩndĩ mũndũ arĩ ũroraga gũkũ na ma Land Rover na ma Range Rover na agĩthiaga gũcaria tũirĩtu twitũ nĩgetha athiaga theca tũhiũ amarĩkia gũkoma na ũcio nĩguo wĩra wa gavana mũgima rĩu rĩ tuge atĩrĩrĩ andamũgeka rĩu rĩ tũthengie maũndũ mau mani mo tũrathiĩra referendum kĩ ithuĩ reke twĩũrie ũguo tondũ nĩ mbeca citũ cikũhũthĩrwo no ũhoro wa gũcokia wathani ũyũ wa parliament rĩ atĩ gũtuĩke na prime minister rĩ atĩ gũkorwo ũhoro ũrĩa wĩho na nĩ ndĩrona nĩ tũrathiĩ tũkaiguana haha tũrĩ andũ ana rĩ nĩ atĩ maũndũ marĩa moru matangĩcenjio
na watho utari wa referendum manditire hindi mata kugera referendum koguo referendum no o muhaka no riu maundu maitu ri maria makoretwo mena hinyai na muno ruriri rwitu ri kwina governor Agikuyu kwina senators Agikuyu kwina MP Agikuyu kwina ma MCA kire gitumite twiro tutingicamania tuikare thi twariririe uguo turaririria hai to riu ona riu ona ingiumaja ugukora guku niguo ngoragwo ndi free muno kwaria horo uyu ndiraria no bunge ungithie kuria mundu na nikio ni ndaugire ndikenda kuigua mundu agiuka ngunjira twike harambe juja ni ndutaga wira na mbeca iria cia thirikari cia CDF no nduri waigua mundu uri arathiuruka agika maharambe ugwikio muhuko central province todo ugwikirwo harambe na wikio muhuko no to ni ndehethire na baibo kuria bunge ndaugire ni ndigeta mundu ongeke harambe juja no tukobokorwo tugikiria tugucokereria na twacokereria ni tugukorwo tukihutia mathogora matiganite o kana cost of production ya indo hari wajiko riu uria akomeirwo ni murigo okorwo ni uhoro wigie kurima ndingihota kurima nikio raigwa mbembe irauma na kuri irakiuma murimi agathi na mbere na gucakaya ona uhoro wigie thitima mutongoria wa bururi akorirwo nginya akiruta watho okorwo akienda minister wa mahinya kana energy akorwo agitigirira thogora wa thitima no acoka thi tukwariria macio mothe twacokereria ndugabacie mitambo.